Ucio nĩ Gĩtaũ wa Ng'eng'wa Mathumo Ithiegeni wa Mbale ya Njano Mũihwa na Mbũiya Mbale ya Mburu. Ũyũ nĩ Mwangi Mũciare nĩ Maina. Niĩ ndĩ ndungata ya kĩama na ya rũrĩrĩ. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngwenda tũkinyũkie makinya maigana ũna, tondũ no ciũria cianyu ndĩrenda gũthiĩ ndĩciararamĩtie na nĩgetha mũigue ona inyuĩ mũgĩtĩĩra kĩrĩra gĩkĩ twaragia. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ njũrĩtio kĩũria ngorio ũtiganu wa ngomi, ngoma na maithe maitũ, na kuoguo no nyende tũkinyũkie. Mbere ya tũthiĩte mũno kamũtĩ gaka getagwo mũtĩ. Mũtĩ ũkoragwo mahuti maguo mahuana rũrĩmĩ rwa ng'ombe, kuoguo nĩ marĩ rwamba. Na mũtĩ ũyũ wa mũtĩ kaũndũ kaguo ka mwanya nĩ atĩ nĩguo wakoragwo ũkĩhandwo ũthiũrũrũkĩirie mũciĩ-inĩ wa mũthuri Mũgĩkũyũ. Ũmenye ona gwatua kũiywo, rũgiri rũu wona mũtĩ woma ũngĩunanga nĩ ũrutaga mũgambo mũnene, na kuoguo ng'ombe citingĩokire kũiywo kana mbũri. Mũtumia ũrĩa wĩ kũu mũkũrũ, tondũ we nĩagĩkomire mũthenya, ũtukũ no nginya angĩakĩiguire nĩ kũrokwo na no nginya angĩagĩkũranire. Ta reke njoke harĩa tũrĩ, nĩho tũkwenda kwaria ũhoro wa ngomi, ngoma na maithe maitũ. Bũrũri ũyũ kũringana na ũrĩa wakorirwo nĩ mũgeni, nĩ wakorirwo andũ makĩaria ũhoro wa mĩthemba ya ngoma, na hĩndĩ ciothe nĩ tugaga atĩ nĩ kũrĩ ngoma njega na nĩ kũrĩ ngoma thũku. Maũndũ mau mothe nĩmo ngwenda tũrũthĩrĩrie. Tũkwambĩrĩra kĩndũ gĩgwĩtwo maithe manyu. Maithe manyu nĩ makoragwo tũkĩaria ũhoro wa aciari arĩa arĩ a thoguo, na tũkĩaria ũhoro wa a thoguo tũkoragwo tũkĩaria maithe, tũkarongoreria nginya atumia arĩa tũngĩta a cũcũ na a guka. Acio nĩo maithe maitũ, our ancestors. Our ancestors nĩo twĩtaga maithe maitũ. Na kuoguo rĩ, hĩndĩ tũkwenda kwĩmenya tũrũthagĩrĩria ngoga itũ tũringithanĩtie na maithe maitũ, tũrũthagĩrĩria ngoga nĩ ngumo kana wega witũ tũringithanĩtie na maithe maitũ, na tũtikariganĩrwo nĩ harĩa twatigirwo nĩ acio matũciarire, arĩa maciarĩte arĩa matũciarire. Kuoguo we talk of a common ancestor. Maitho maitũ nĩ mamwe. Hĩndĩ tũkwaria ũhoro wa rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ, tũkaria ũhoro wa rũrĩrĩ rwa Ikamba, tũkaria ũhoro wa rũrĩrĩ rwa Mĩrũ, nĩ tugaga andũ aya tũrĩ amwe tondũ maithe maitũ marĩ mamwe. Ũguo we have a common ancestor, na nĩkĩo gĩtũmĩte tũkinye ũguo. Kuoguo hĩndĩ tũkwaria ũhoro wa maithe tũkoragwo tũkĩaria ũhoro wa arĩa marĩ na kũrĩa kĩmerera-inĩ, arĩa matũciarire. Kuoguo rĩ, kĩrĩra gĩkĩ twaragia tũkauga gĩkĩ nĩkĩo kĩrĩra kĩa maithe maitũ, tũkoragwo tũkiuga atĩ kĩmerera-inĩ gitũ, kĩmerero-inĩ gitũ harĩa twathundũkire, kana harĩa twambĩrĩirie, kana harĩa tũtangĩhota kũmũrĩka wega biũ, tuge kĩhumo gitũ nĩ gĩkĩ. Ũcio nĩguo mũtaratara. No Gĩkũyũ gĩtirĩ gĩetĩkĩra kwaria ũhoro wa infinity, kana gĩtirĩ gĩetĩkĩra kwaria ũhoro wa atĩ gĩtirona mairĩrĩria, atĩ gĩtirahota kuona kĩhumo nĩ kĩrahota kuona kĩhumo. Na tondũ Gĩkũyũ nĩendaga kwaria ũhoro wa ũndũ wĩ kĩhumo, nĩkĩo aragia ũhoro wa Gĩkũyũ na Mũmbi, akĩaria kwaria ũhoro wa kĩhumo gĩake. Na kuoguo tũkaria ũhoro wa maithe maitũ marĩ kĩhumo gitũ. Nao tondũ matitũraga rĩ, mathire kũ? Tondũ matitũraga nĩ makomire. Nĩkĩ gĩatũma njuge nĩ makomire? Kĩrĩra kĩrĩa kĩega na gĩthuthurie wega kiugaga atĩ mũndũ akuaga angĩkorwo ndarĩ kĩndũ atiga. Tũkagĩa na kiugo kĩngĩ gĩetwo mũtiga. Ũguo mũndũ angĩrĩkia gũkua na atige ngoga, atige kĩrĩra nginya ta gĩkĩ gĩgũtũra gũkĩra niĩ, atige ciana, atige ũtonga wa ng'ũndũ, atige ũtonga wa ũgĩ, mũndũ ũcio nĩ mũtiga.
Mundu ucio ti gukua akuaga, tugaga ni gukoma akoma, tondu kindu kiria giothe atungatite nakio kana ugi uria ari naguo ni warahukaga na ukaria. Na nikio twaragia uhoro wa aria makomire, no ni kuri ugi uria matutigeire, ni kuri ngundu iria matutigeire. Toria tungitua kwaria uhoro wa kirira, ni tukwaria uhoro wa andu ta wa Kang'wa Munene, ni tukwaria uhoro wa mundu gwitwo Kabetu, Njoroge wa Kabetu, ni tukwaria uhoro wa Kiama wa Gathigira, ni tukwaria uhoro wa Itotia wa Kimacia. Acio othe ni matutigeire, ni atigaire, to ni matutigeire ugi uria macanire makiwikira kuringana na ugi uria wari kuo hindi iyo. Andu acio tugaga ti gukua makuire, ni gukoma makomire. Andu acio ni gukoma makomire. Na ni tondu wa gitumi kiu ri, tungitua kwaria ha umwe wao ri, tugakiuga ucio umwe takara, ucio ni ngoma. Ucio ni ngoma. Kuringana na mutaratara na ugi wa Gikuyu, mundu anarikia gukoma, angĩkorwo ararĩ mundu mwega atuĩkaga ngoma njega, angĩkorwo ararĩ mundu mũru atuĩkaga ngoma thuku. Na nĩ tondu wa gĩtũmi kĩu rĩ, tugakiuga atĩa, tukoiga hĩndĩ tukwaria uhoro wa ngoma tukoragwo tukirongoreria mundu ucio akoma atuĩka ki. Mundu ucio akoma atuĩka ngoma njega, mundu ucio akoma atuĩka ngoma thuku. Riu ri, hindi ĩrĩa mundu egutua kumwo ni utungata wa muthemba muna, kana atanaguruka, ni onanaga na andu acio, na koguo akerwo ni Gikuyu ni araumwo ni ngoma, tondu araria ta mundu kana akona mundu uria warikirie gukua. Na koguo kiu nikio gitumaga tuge mundu ni araumwo ni ngoma. Na riu tukiuga mundu ni araumwo ni ngoma, uguo ni ukuona ngoma ni akui aria, no wona twatua kuga ngoma turauga imwe, makorwo mari aingi tukameta ngomi. Tukameta ngomi. Na riu ni tondu ni twarikia kuga uguo ri, twagia na uigiririki uhana atia wa kuga ati riu ni turi na ngoma, ni turi na ngomi, na ni turi na maithe, na koguo ri tungiruthiriria thiini wa ngurani ya maundu macio toria mahuana ri, ni tukokorwo tugikurana ati hatari nganja. Tondu mundu ni akoragwo atari na nganja yondu ati he kiugo giakire gikianjiriria kuhuthirwo uru, na kiugo kiria kiambiriirie kuhuthirwo uru ri ni giki kia ngoma. Tondu ngoma iria yanjiriirie kuhuthirwo uru ni ngoma ino thuku. Mundu uria wokire gutaura kirira kana ruthiomi rwa Gikuyu akurana ati Muyahudi ni ari na ngoma thuku amitaga Beelzebuli, nake oka guku agikira kiugo ngoma, akirega kuongerera toria Gikuyu kiongagirira akoiga ngoma thuku. Na uririkane thiini wa alphabet cia Kiyahudi onacio citiari na ritwa shaitani, ona Gikuyu ndari na ritwa shaitani, no utauri wa Kigiriki ni watauraga ngoma thuku ukamita shaitani. Na ni tondu wa gitumi kiu ri, hindi iria mundu mutauri wa maandiko maria maandikitwo na Githungu atuire gutaura, na ndimwirite thiini wa clip ingi njaritie ati Biblia ya Gikuyu ndiataurirwo ni Mugikuyu, yataurirwo ni andu ta Athabaru, andu ta Belcha, andu ta mundu gwitwo Rike. Acio nio mataurire Gikuyu, thutha wa kwiruta Gikuyu nio mataurire Githungu gituika Gikuyu. Na koguo hindi ya matuire gutariria ngoma, makimitariria ngoma shaitani. Na kuma hau muthenya wa umuthi ri, ngoma ikihuana ngoma niyo shaitani,
na ĩgĩtaũrwo na rũciaro rũrĩa rwaciarirwo rũgĩciarwo rũĩ atĩ ngoma nĩ caitani. No ũma nĩ atĩ ngoma kũringana na ithuĩ ngoma tio caitani, na Gĩkũyũ gĩtirĩ caitani, no Gĩkũyũ nĩ kĩrĩ ngoma thũku na nĩ kĩrĩ ngoma njega. Naguo rĩ, mwana ũrĩa aciaragwo akariũkia mũndũ ũrĩa wakuire agetanio nake, koguo ĩgakorwo nĩ ngoma njigũ yetanio na ngoma nyũmũ, tondũ nĩ arĩkĩtie gũkua agathiĩ kũrĩa werũ wa mũkaga. Na koguo rĩ, haha nĩho hatũmaga ũigue amwe makiuga niĩ ndĩ ngoma njigũ na ũrĩa ũngĩ akauga nĩ ngoma nyũmũ. Ĩrĩa nĩ ngoma nyũmũ no niĩ ndĩ ngoma njigũ. Rĩu tũngĩthiĩ kũrĩa kwa Njirũ Mbare ya Mwea nĩ mũiguaga mũndũ wĩtagwo Gacaũ wa Mwea, na koguo njiarwa ciake nĩ ciũkĩte ikĩmũriũkagia, na arĩa matuĩtwo mũndũ ũcio rĩ, acio nĩ ngoma njigũ ya mũndũ ũrĩa. Na koguo arĩa marĩkĩtie kũũma rĩ, ĩyo nayo nĩ ngoma nyũmũ, na koguo makorwo marĩ aingĩ gatuĩka ngoma nyũmũ. Na koguo nĩ ngwĩciria ndahota gũtheria, na mũno mũno ngwendaga kũmũrĩka rũgano rwa ngoma, ũrĩa ngoma twahĩngĩcanirio tũkĩrwo atĩ ngoma nĩwe caitani. Aca, ngoma tiwe caitani, no nĩ tondũ wa ũtaũri warongoreirie gũtũharagania rũthiomi rwitũ tũgĩkĩrwo atĩ ngoma nĩyo caitani. Na ingiuga mũngĩrwendwo nĩ nyene na mũingĩhĩrwo nĩ magetha, ũmatho ona ũrimũtho, na nĩ ngatho.